we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just we thayo wito we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just ene to kwedete we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just we hoko wito we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just twashokia ngatho we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, just we mwega, we mwega, we mwega, we mwega, we mwega, we mwega, ene wendo waku we mwega, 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 Jesu we mwega, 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 Jesu. Mwathani turauga we mwega Jesu rucini rwa umuthi ni turagutia Jehova Ngai ni turagutugeria tukauga gutiri ungi tahana tawe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Tuguthi kugoca Ngai na ni mukurathimwo ni Mwathani. Mwathani muhonokia wa muoyo wakwa niangurire na thogora munene akiurwo ningiagaitwo thakame akiurwo ningiagaitwo thakame na nie ndimugure na thakame ndimũithe hanene aria thũ itakĩhota gũkinyĩra ni Mwathani muhonokia wa muoyo wakwa niangurire na thogora munene akiurwo ningiagaitwo thakame na nie ndimũgũre na thakame ndimũithe hanene ni aria thũ itakĩhota gũkinyĩra aria thũ itakĩhota gũkinyĩra
Eni Shadira Kamisheki na bedi nego Marega koina merera meya nano Maikio mwaki nega yake mahono Maikio mwaki nega yake mahono Nanye demogore na thakame Demoide hanane Aria thoitake ota kukinyera Aria thoitake ota kukinyera Eni Danieli ashukanĩrĩrwo nĩ anene Agĩikia maĩ-inĩ rĩa mĩrũthi Mũraika nĩaikire mĩrũthi tondua Mũraika nĩaikire mĩrũthi Eni ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe hanene Harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Eni ona waganu waingĩha gũkũ thĩ Ona thũ cianjĩtĩra gũkũ thĩ Thakame ĩna hinya wa gũtoria Thakame ĩna hinya wa gũtoria Na niĩ ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe hanene Harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Eni harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Na niĩ ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe hanene Harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Eni ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe hanene Harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Harĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra Hallelujah Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa Gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo Nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku Gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa Gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo Nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku Gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa Gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo Nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku Gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa
tũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova nĩ kũmenya we wĩ Ngai kĩhoti, nĩ kũmenya we wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ kũmenya we wĩ Ngai mũtugi, nĩ kũmenya we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ twagũtũgeria rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ twakũnenehia rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wagĩrĩire gũtũgerio, nĩ wagĩrĩire kũnenehio, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio Jehova, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, we wĩ Ngai ũhotaga, we wĩ Ngai wĩkaga. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema Baba, gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũgĩtĩra hinya Mwathani. Nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna ngatho, nĩ kũmenya nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene, nĩ kũmenya nĩ wĩkĩte maũndũ ma ũtugi, nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene kũrĩ marĩtwa mothe. Amũkĩra ngatho citũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Mwokozi, unastahili Jehova, unastahili sifa Baba, unastahili heshima Mungu. Nani kama wewe Mungu usiyeshindwa, unayetujali, unayetuwaza mema. Asubuhi ya leo tunakuabudu, asubuhi ya leo tunalihimidi jina lako. Tunasema ni wewe pekee unayestahili, unayestahili kuinuliwa, unayestahili kuabudiwa, unayestahili kutukuzwa katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili tunakuinua, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili tegemeo letu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili mwanzo tena mwisho, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kimbilio letu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili hakuna mwingine, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili pokea sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili maishani mwetu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Thank you mwathani nĩ tũiga nĩwe wagĩrĩire kũgocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũiga nĩwe wagĩrĩire gũtũũgĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũiga nĩwe wagĩrĩire kũnenehio rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ kanya kau ga gũkũgoca mwathani, ona tũgĩthiĩ na mbere Jehova tũneanĩte moko-inĩ maku Ngai. Maũndũ mothe megwĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Jehova, reke matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Wee ũtũmire tuone kiumia gĩkĩ gĩa kerĩ mwathani kĩa mweri ũyũ wa December. Nĩ tũragũcokeria ngatho Jehova, na nĩ tũramenya nĩ tũkũrĩkia twĩna hinya mweri ũyũ mwathani, nĩ tũkũrĩkia twĩna hinya mwaka ũyũ Jehova, nĩ tũkũrĩkia tũiyũrĩtwo nĩ wega waku Ngai, nĩ tũkũrĩkia tũiyũrĩtwo nĩ ũtugi waku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ twakwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wendo mũnene ũtwendete naguo, nĩ tondũ wa wendo mũnene ũtwendete naguo Jehova, nĩ tondũ wa gũtũrũmbũria tũrũmbũĩtie mwathani, nĩ tondũ wa meciria mega ũtwĩcirĩtie Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova, ũtwĩciragia meciria ma wega mwathani, ũtwĩciragia meciria ma thayũ Jehova. Nĩkĩo nĩ twagũtũũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova. Wee nĩwe hinya witũ Ngai, wee nĩwe thayũ witũ, wee nĩwe gĩkeno gitũ mwathani, wee nĩwe ũkoretwo wĩ mwena witũ Jehova, wee nĩwe ũkoretwo ũgĩtũrũĩrĩra mbara, wee nĩwe ũtũhotanĩire mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wega Jehova, nĩ twaiga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire mwathani. Amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rũrũ Baba, amũkĩra ngatho citũ Jehova, amũkĩra ngatho citũ Ngai. Nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ twakwĩra nĩ wega Baba, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hallelujah. Ũrĩrai Jesu rohe mũgĩikara thĩ, nĩ atuĩkĩte maũndũ mega. Haha tũkinyĩte nĩ tha ciake, haha tũkinyĩte nĩ ũtugi wake. Kuma Januari kinya mũthenya wa ũmũthĩ, no tuge nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Koguo twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Worship team Sokai. Praise. Mwathani agocwo mũno. Nĩ ndĩrenda tũkĩre magũrũ-inĩ maitũ o rĩngĩ, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ndĩrenda twambararie Ngai na tumwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku wake. Koguo ũkĩrai tu mũtikaigue hena hinya, ũkĩrai magũrũ-inĩ manyu tũtuĩke a gũthathaiya mwathani. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ nyendete mwathani, nĩ ekĩte maũndũ mega, nĩ atuonekanĩire na agatũkinyanĩria haha. Nĩ tũrauga nĩ ma nĩ Ngai na nĩ mũtugi. O mũndũ nĩ njũĩ ena wĩira atĩ angiuga Ngai amwĩkĩire. Wacũthĩrĩria mwaka ũyũ wothe, twambĩrĩirie Januari, ĩronekana tarĩ mũthenya ũngĩ, matukũ nĩ marahiũha mũno, na rĩu twĩ December, na o mũndũ no akorwo ena ũndũ aragocera Ngai. Nĩ njũĩ maingĩ no marũgame mauge Ngai nĩ anjĩkĩire, na ena wĩira, mwĩna mawĩira maingĩ ona tũtingĩhota kuga tũrĩ othe haha, no o mũndũ ngoro-inĩ yake nĩ ndĩramenya hena ũndũ wĩ naguo ũngĩra mwathani nĩ thengio. Gũtiramakania nĩ harĩ maũndũ maritũ ũhĩtũkĩire, nĩ njũĩ harĩ ona gĩtũmi ũngĩra mwathani nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ akũrũgamĩtie na agatuĩka wa gũgũkinyanĩria. Tondũ korwo ti ũguo rĩ, ndũngĩrĩ haha, ona ndũngĩrĩ nyũmba-inĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ aingĩ twambanĩrĩirie nao, no thaa ici matirĩ ho. Koguo ndĩrenda tũgoce tũthathaiye Ngai, tũmwĩre nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ ona ũngĩtara nĩ ma no ũine, no uge ta mwandĩki wa Thaburi 23 ũrĩa waugire atĩ
ati ona gikorwo ne hitukeire mikuru edumata ya gikuo Gathogo yugaga atiriri even though I pass through the shadow of valley of death even if I pass through the valley of shadow of death I shall fear not for God is with me hakauga ati ona gikorwo hitukeire kiruruine kia gia gikuo tigekuo kiruruine ati wahitirie hani wena wira ogiuga ati nema hau ndahonokire hanini no gukorwo hari ni murimo hakorwo ni murimo arwarire ati ukira mwathani haha mwathani nduta ni tondu ndirona ndumaine haha ndigikuine na warega gucera mwathani nie ndigutoria ndi wika ukauga ati hena Ngai undu agwikire na wa muhoya wa mwita ni akuiguire na wa akuigwa ni watwikire ringi wa gukira na maingi ni turingagirwo ciama ni Ngai uka promise Ngai maundu maingi ukauga mwathani haha wa nduta nie ne ngugutumikira haha wa nduta nie ne ngwikona nona no rimwe tukariganirwo tukauga atiriri ati ni matwagirirwo ni tugoce mwathani ni tondu ni aturutite mikuruine ya nduma tukamenya ni ingi ona murimo angi ona mukoragwo nao ukaigwa ati mundu oi turari nake hwai haya turari nake functioning na riu ndariho ati no mutwara murire no ndera murire no gukorora ngane pneumonia imagine agathio uguo nawe ringi he murimo oi umuritu kiundu kinene Ngai agakuhonokia koguo wena undu wothe wa kugoca mwathani tukerwo atiri thaburi 103 ati goca mwathani ngoro yakwa na ngoro yakwa yothe na kiria githiini wa ngoro yakwa na ndukariganirwo ni maria Ngai agwikire ati kana ni hari maundu watanyite kiambiriria kia mwoko uyu na riu ukinyite haha na nduri uramamukira ndwambe uriganirwo ni mau atagwikire no menya uri o muoyo na Ngai no egutwika wa gugwikira wambe ugoce mwathani tutikatwika ta ciana cia Israeli riria ciaringiirwo kiama ati Ngai akimaringira ciama nyingi no riria undu umwe tu waregire kuhinga magitwika agutetia Ngai magitwika akuriganirwo ni maria mothe Ngai amekite kai tutangitwika ta ciana njega cia Ngai iria ciririkanaga uria Ngai amekire ukarega kurora maria utekeirwo urore maria wikirwo wambe urore wina mugima wa mwiri ni urahihia wega ni urahota kuriha biro ni urahota guteithia andu anyu ni urahota guteithia ginya kigongona kia Ngai ni urahota ginya guteithia ministry ni urahota kuruta wira na moko maku umenye hari angi ona matangihota me mucie tondu wira ona matingihota guthie ni maraturwo ni maguru mwiri ni wa mahinyiriirie weri ni kiungira mwathani koguo rucini rwa umuthi ndirenda twire Ngai ni thengio twire tu Ngai ni thengio uire Ngai na ciugo ciaku we nowe uwi ngoro-ini yaku hatire mundu ungi testify uria Ngai agwikire nowe koguo ira Ngai na ciugo ciaku umwira ni thengio ona ni gukuruta December January agagukiria mieri ino yothe wina maundu utanyite agakuringira ciama na maria tahingitie no egwika umwira ni thengio baba ni kunginya haha na ni njui hari utanginyitie no ukunginyaniria na Ngai ni eguturathima koguo tuguthi kuina worship ino na nituguthie mbere ya Ngai na Ngai ni egutwika wega oya guoko gwaku hari uri ndukarore uria uri ungi we niwe twauga we niwe ngoro yaku uyui ni atia Ngai agwikire na Ngai ni akenagio ombe urire Ngai ona kuria wana mutetia uhere Ngai njohera ni ndahera na ni ndauga ndigocokera na njohere na ni ndirikana maria unjikire ni mo ndamba ndacokia ngatho na maria utekite ni njui no gwika na Ngai ni egugwika wega Ngai waria memwo yo thikereria ri iguru roho
kuma mwaka wa mbererie nginya mahinda maya nema nĩ akĩte manene nĩ akĩte maũndũ mega wĩna itũmi ciothe cia kũmwambararia mwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ agĩrĩire mwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa hau agũkinyĩtie na nĩma nĩ egũgũtwara hanene tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku tondũ nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ mwega thĩinĩ witũ na nowe gũka kũrĩkĩrĩria Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twauga nĩ thengio Mwathani nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa nĩ twauga we mwĩhokeku na hatirĩ Ngai ũngĩ tawe tũraũgocagwo tũrakumĩtio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thengio nĩ tondũ wa ũnene waku we wĩ mwagĩrĩru Mwathani Baba wĩ mwagĩrĩru nĩ thengio Jehova tiga nĩwe Mwathani rĩ tũtiũĩ tũngĩrĩkũ Ngai tiga nĩwe Jehova rĩ ndiũĩ ingĩrĩkũ Mwathani nĩ thengio na nĩ haha nginyĩtie nĩ thengio na nĩ harĩa ũratũtwara nĩ thengio nĩ mega ũtũbangĩire ũrauga wĩna mĩbango mĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mĩbango ĩtarĩ ya ũũru mĩbango ya wega ũratwĩciria maũndũ mega ũratwĩciria maũndũ ma wega maũndũ ma wĩhokeku waku Ngai Baba ũrauga ũratwĩciria maũndũ maku nginya gũtuĩka mũthamaki mwega ma gũtũkinyanĩria maũndũ mega Jehova atĩ no ũratwĩciria maũndũ mega mĩtũrĩre-inĩ itũ ona maũndũ ma thutha-inĩ arwambarario na ũrotĩo ũrokumio na ũrogocwo tuĩka wa kũgocwo tuĩka wa gũkumio thengie mũthamaki mwega nĩ mbara ũtũrũĩrĩire nĩ thengio Jehova nĩ mbara ũtũĩrĩire Baba nĩ thengio nĩ ikero ũtũrutĩte Mwathani tũkuga Jehova atĩrĩ torĩa Baba augire Mwathani torĩa Daudi augire atĩrĩrĩ Jehova atĩ ona angĩkorwo tũhĩtũkĩire mĩkuru ya nduma ta ya gĩkuũ atĩ tũtiatigĩrire Mwathani nĩ tondũ warĩ hamwe na ithuĩ atĩ nĩ ũtũkĩrĩtie Mwathani ũgatũruta na tũkarũgama wega Mwathani Baba gũtiramakania atĩ marĩa twanagerera matinatũma tume wega-inĩ maku na hatirĩ hĩndĩ tũkuma Ngai nĩ tondũ nĩ watwĩrire atĩ ona angĩkorwo nĩ tũkũgera mĩkuru ya nduma ta ya gĩkuũ Baba no ũrĩtũhonokagia Jehova tũragocagwo tũrakumĩtie tũrawambararĩtie mũthamaki mwega nĩ ndakũgoca nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndagũkumia nĩ tondũ wa ũnene waku ũrwambarario na ũrotĩo orimashekana na mazia riandororoboshekenene mezai remayekana na mazaya Jehovah you are wonderful Lord you are mighty you are marvelous orimayekana na mazea rimayekererebezia Lord I worship you and I honor you you are worthy to be praised you are worthy to be worshipped nĩ thengio Jehova nĩ thengio Mwathani Apostle nĩ ngũkũria reke tũine rwĩmbo rũrũ arabu nĩ tũkũrĩkia na Ngai nĩ egũtũrathima tũkũina hamwe rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rũkoragwo rũkĩhutia ngoro citũ na nĩ rwĩmbo rwa gũcokia ngatho Ngai nĩ egũtwĩka wega tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ erera thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wahonirie ngoro yakwa na
ndege tondu wi muheani wa indo ciothe njega na nikio ngoro yakwa iyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ mahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime oiye ngoro maũndũ mothe we Ngai wĩkaga wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndĩ mbere yaku Mwathani tũkiuga nĩ thengio ona nĩ tondũ wa haha watũkinyanĩria Ngai nĩ tuonete wega na ũtugi waku Mwathani nĩ ũtwarahũrire rũcinĩ na watũrehe nyũmba yaku amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku thengio na nĩ tondũ wa kĩgoco ũgocetwo handũ haha Mwathani uga kĩgoco nĩ irio ciaku Mwathani nĩ tũĩ nĩ wamũkĩra na nĩ wakena Mwathani na nĩ tondũ waguo Mwathani nĩ ũkũharũrũkia wega waku Ngai nĩ ũkũharũrũkia hinya waku na ũtugi waku igũrũ rĩa ciana ciaku Mwathani atĩ matikũinũka ũrĩa mokire Mwathani atĩ nĩ ũgũtwĩka wega nĩ ũgũtũrathima na tũgũthiĩ tũhũnĩte kĩroho Mwathani oi Jehova mũkĩra ngumo na ũgoci Jehova Mwathani nĩ twauga nĩ thengio na nĩ tondũ wa ndungata yaku Mwathani ĩrĩa ĩrathiĩ kũrehe kiugo gĩaku Jehova nĩ twamũiga moko-inĩ maku Mwathani ndahoya ũmwĩhoke maguta merũ Ngai agĩtumũra kanua gake Mwathani waria thĩinĩ wake Ngai atuĩke wa kũrathima ngoro citũ Ngai ũtuĩke wa gũtũkania Ngai ũtuĩke wa gũtũkania na gũtũruta Mwathani na ona tuĩke wa gũtũruta Mwathani Baba uga waraga metha ũyarĩ imeho Mwathani nĩ njũĩ tũgũthiĩ tũhũnĩte nĩ tondũ nĩ ũtwarĩire metha mũrathime ona akĩrũgama handũ haha ũmwĩke wega Ngai ũmũhumbĩra na thakame yaku reke ndakonekana wonekane thĩinĩ wake Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ mũtugi twakwambararia na twagũtĩa twauga wĩ mwĩhokeku Jehova ndahoya na maya njũĩ nĩ waigua Mwathani o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo nĩ ndahoya na ndetĩkia amen amen karibu ndugu Mwathani twagocwo Bwana asifiwe. Nĩngenete nĩ Jesũ nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ iria anyonetie na akanginyĩria. Amen.
muthenya wa umuthi ni na njumba yakwa tuli arathime Ngai tu ni atwikite wega na agaturwirira bara ni tugucokia ngatho tondu wa mwaka uria Ngai atuhete Isaiah actually the fully 62 tugithie kurekereria mwaka Pastor Evans. Thank you, sir. Thank you. The 65. Verse 9, gusherera ni usheragira thi. Gusherera ni usheragira thi, ukamiuriria mbura. So this is what we are believing mwaka ugithira. Amen. Gusherera ni usheragira thi, ukamiuriria mbura. Utumaga egie futhi muno rui rwa Ngai ri ruikaraga o rwembe-mbaine niwe ukuragia andu irio ukuragiria andu irio amu ni uguo uthondekaga thi meikaro yayo uconjoragia o guconjoria na mikumukumu yayo ukagwithaniriria wororoagia thi na mbura ya thuthuo na ukarathima umeri wayo. We niwikirite mwaka thumbi ya wega waku. You crown the year with your goodness. Ikero ciaku igagitanga unoru. Amen. The Lord will crown your year. Agoikira thumbi mwaka wa 2023 na wega wake. Amen. We are believing that He will crown this year with goodness and njira ciake ciothe cikare igĩitagĩrĩria unoru. 12. Gũita nĩ irĩitangĩra mũrĩithio ma werũ-inĩ, nacio ithũngũri ikeoha gĩkeno, cieni-rĩ nĩ ciyũire ndũũru cia ng'ondu, ituamba nacio ikagemana ngano, ikenete ikoigĩrĩria o kũina ikaina. Amen. Gĩkũyũ nĩ kĩaingĩha mũno, but the ituambas and the valleys and cienis, they will rejoice because God will clothe the valleys with the flocks. He will give the grain. He will cause the year to end with goodness. Amen. This is your portion in Jesus' name. Amen. He will crown your year with goodness. It doesn't matter how it started. It doesn't matter how it has been going. We are believing, and I declare over you that the Lord will crown your year with goodness. Amen. I want to request Baba Shiro to help us with offering. Shiroreko, but I think both are fine. Oria wetete umuthi nyumba-inĩ ya Ngai. Nyumba ĩno nĩ koragwo hingũrĩtwo every day at 8 a.m. nĩ gũkoragwo andũ marahoya, na gĩkĩ nĩ kĩgongona Ngai ambararĩtie, so you can come and pray. Are we good? Na kwoguo ũgĩkorwo wĩna mahinda ma gũka kũhoya Ngai, please, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku. If you cannot find someone, hũrĩra thimũ kana Pastor Isiche na nĩ tũgũkũhingũrĩra. This place is for you to come and give your sacrifices and prayers to God.
Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndamũkĩra ũtugi na kũheana kwa andũ aku ta ndungata yaku. Ũmarathime ithe witũ no meke wega, ũconjorie cieni ciao, mĩgũnda yao, mũthamaki nĩgetha kũgĩe na ũnoru. We ũceragĩra thĩ na ũkamĩhe maĩ, rũĩ rwaku rũtherere thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku. Ũrogocwo na ũroneneha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũtiganu wa ũthingu na ũtheru. Ũthingu na ũtheru. The difference between being holy and being righteous. The difference between being holy and being righteous. Righteousness versus holiness. Na twĩna tũcĩra tũingĩ tũkũgera. Njũĩ Ngai nĩ agũtuonia how we shall land the plane. Nĩ tondũ nĩ topic jarie, but tukwambĩrĩria kuma kũguũrĩrio 1 verse 6. The difference between righteousness and holiness. Na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki. Righteousness and holiness. Revelation. Maracaria kũguũrĩrio. Revelation 1:6. Na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki, tũtuĩke athĩnjĩri Ngai wake, o we ithe-rĩ, ũgocwo wa Mwathani ũrogĩaga kũrĩ we nginya tene na tene. Ingĩenda notice how he made us kings and priests to his God and Father. Kings and a priest to his God and Father. Connect that with Revelation 5 verse 10. Ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri, nao nĩo agũthamakaga thĩ. And so, hena athĩnjĩri Ngai a kũrutaga thĩnjo kwĩ Ngai, na kwĩna athamaki a gũthamakaga gũkũ thĩ. There is kings to reign on earth, and there is priests to God. Na koguo every believer akoragwo a royal priesthood. Every believer akoragwo one part ĩrorete Ngai na one part ĩrorete thĩ. Na koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa righteousness na holiness, gũtuĩka righteous, it is a legal term. Gũtuĩka mũndũ mũthingu, ĩyo nĩ a legal term. Nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩogomu gĩgatuo straight, kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte gĩkarehwo, na kĩndũ kĩrĩa kiunĩku gĩkarũngwo. To be righteous is to make what is crooked straight, what is missing to be brought back, and what is broken to be made whole. To make righteous. Na koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ twarĩ ehia, na ehia-rĩ nĩ andũ crooked, nĩ andũ moinangĩtwo, na nĩ andũ maiyĩtwo. And so, Akorintho wa kerĩ 5, verse 21. Ngai nĩ atũmire ũcio
2 Corinthians 5:21. Osho otare higo amenyire wehia, atuike o wehia, are we ithenya witu, nigetha ithue ni undu wa uria twi thiini wake, tutuike o uthingu wa Ngai. So we can become the righteousness of God. We can become right, we can become straight, we can become whole, and we can be restored. Ithue tware wehia, tugetuika the righteousness of God. And so, to be righteous is a legal term. Ate ithue, we were short of the glory of God. Netwagwete thi tukaga gukinyanira riri wa Ngai. Jesu agioka agethinga the gap between man and God, tugituika andu athingu na andu akinyaniru. Riu twatuika andu athingu na andu akinyaniru ri, tugagitwo tutuike athamaki agukuaga uthingu ucio kuri thi. Na koguo ri, handu haitu ha guthamaka ri, it is to work out maundu ma uthingu. Ibuku ria Mika 6:14 mandiko makoiga atiriri, we Ngai arenda atia? Arenda we that you walk righteously, you love mercy, and you walk humbly with your God. Ate maundu maria Ngai arenda, ciiko iria arenda ni ciiko cia uthingu. That you act justly, you love mercy, and you walk humbly with your God. Micah 6:8. Na koguo Jesu akiuga atiriri, uhoro wa kuhingia watho wa Ngai, to be a righteous person, ni uhoro wa kwenda mundu uria ungi o uria Kristo atwendire. Kwenda andu aria matendekete, kwenda andu aria mariganiire, kumanyita guoko na kumoya na kumambararia. The works of righteousness. Mandiko makoiga thiini wa Revelation ati nacio nguo iria thingu, nguo iria njeru, nguo iria njeru cia muhiki wa Kristo, they are the acts of righteousness of the saints. Ni kuri nguo twehumbaga, the white garment, that are the works of righteousness. Uthamaki waku thiini wa thi ukoragwo uri uthamaki wa maundu maria ureka kuri andu aria angi matangihota gugucokeria. Aria thini, aria mahinyiriirio, na aria menjera, aria me thibitari, na aria menjaga, na aria hotu, maundu maria tureka ni undu wa andu acio, macio mandiko maraiga, those are the garments of white. Thank you. Revelation 19:8. And to her it was given to be arrayed with the fine linen, for the fine linen are the righteous acts. Maundu ma uthingu. Tutire turakinya utheru, maundu ma uthingu. Mathani twagocwo. Utanegurira thimu ya iPhone 15 Christmas ino ri, utanaga kinyumba kinene kuria Laikipia ri, umenye indo icio ciothe igathira tuitige guku. No nginyagia wambiriria kubanga retirement yaku. Mathani agocwo. Na retirement yaku ti miaka 65.
retirement yaku nĩ rĩrĩa tũkũiga tĩri ũcoke tĩri na mũhu ũcoke mũhu na muoyo ũcoke kũrĩ ũrĩa wombire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkaritaya. Ndũraritaya wĩ 65 kana wĩ 75 kana wĩ 85. Ũkaritaya rĩrĩa andũ makoiga ũcio nĩ athiĩ, na wathiĩ rĩu kũu nĩkuo mawĩko maku magakũrũmĩrĩra. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũinvestĩte wĩrĩndĩ kũritaya? Wĩrĩ wĩrĩndĩ kũinũka? Ti Kenya, ti Kĩamũrĩngĩti. Niĩ ndiroria kana wĩrĩndĩ gũcoka Gĩthumu. No, ndiroria atĩrĩrĩ, hihi have you invested enough atĩ wakinya kũrĩa you will not be ashamed? Nĩguo atĩ andũ makainũka makĩhũraga nũgũ na mahiga. Cia Nairobi nĩ ciakĩrirwo kĩrĩa Nairobi National Park, no nĩ kũrĩa ingĩ na kũrĩa njiguaga atĩ na kũu kũngĩ nja gwakorwo magui, kũrĩa andũ magathiĩ makĩhũraga magui na mahiga nĩ tondũ matiabangire retirement. Amen. No rĩu no wambĩrĩrie haha. Kũrĩ mũndũ mũhũtu, kũrĩ mũndũ wĩnjaga, kũrĩ mũndũ ũtaramenya rũciũ agokĩra arorete nakũ. Na weri mũrũ wa mwĩrĩ ithe witũ, weri you have the means kwambĩrĩria kwĩhumba the fine linen, kwambĩrĩria invest in your retirement. Ate kana nĩ ũkaingĩra ndege ũcoke Kenya kana ndũkaingĩra, we nĩ ũramenya kũrĩa mũthithũ waku ũrĩ. Na kũu gũtirĩ mũici ũngĩingĩra, na kũu gũtirĩ kĩgunyũ kĩngĩtonya, kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩnina. Bwana asifiwe. What are you doing? Rĩu tondũ tũrendia maburoti, reke ngwĩrehe buroti that will always gain value. Rĩrĩa rĩothe wateithia mũthĩni, maandĩko maroiga ũkoragwo ũkĩhe Ngai rũni, that you are lending to the Lord. No mũthĩ waheana $5 gũkũ, it might not be too much. No $5 ũngĩheana Tanzania, ũgũkorwo ũrutĩte mũndũ kũnene mũno. Bwana asifiwe. Na no korwo nĩ ũrainvesti, no ndĩrenda gũkuongerera ngia ĩngĩ. Bwana asifiwe. Kũrĩ ona tũ orphans ũngĩteithia. Kũrĩ o andũ reke tũ invest. Niĩ haha ndirehaga andũ a investment. Ndũkaigua ndehete mũndũ atĩ wakĩrĩa wagwa gũkwenderia mĩgũnda. No haha rĩu nĩngũkũnengera mũndũ wa investment. Ugĩte where your heart is, that is where your treasure is. That we begin to invest in the coming kingdom. Nĩgetha twambĩrĩrie gũthiĩ with the fine linen. Nĩ tondũ ibu iria tũrekĩra cirio na mahoro. Tondũ twĩkĩrĩte ta cia gĩtonga kĩrĩa kĩarĩ ho, na Lazaro arĩ o hau ahũtĩte. Amen. Ũgagĩaka kĩnyũmba kĩnene kĩa ngoroba. No harĩa neighbor ũramuonera ũrĩa kũrĩa bara. Tũkarĩa neighbor aiguage mũcingo wa cabaci. Nũragĩtũmire mbeca makarĩe thigũkũ. No neighbor akaiguĩra nyama bara-inĩ. No reke ngwĩre andũ anyu mena mbũri. Investment iria weka kũrĩ andũ anyu, korwo ũramĩkire kũrĩ neighbor ũcio ũtarĩ kĩndũ, mũrũ na mwarĩ ithe witũ, you will be walking with the fine linen. Ũcio nĩguo thingu. Bwana asifiwe. Icio $5 ũrona ta atarĩ cia bata, ũngĩhe an orphan, maandĩko maroiga nake Ngai no agakũrĩha. Let me tell you, let us do the works of righteousness. Reke tũtuĩke thingu. Maandĩko maroiga atĩ Jesũ makĩmũria, and who is my neighbor? Tondũ niĩ ndĩkĩrĩ nyũmba yakwa ĩkĩrĩ runda-rĩ, na neighbor wakwa nĩ ambassador wa Hungary, na neighbor wakwa nĩ ambassador wa Netherlands. Who is my neighbor? Tondũ meciragia atĩ neighbor nĩ ũrĩa wĩ zip code yaku, makĩrwo neighbor nĩ ũrĩa who is in a need. That is your neighbor. You don't choose your neighbor. Your neighbor chooses you.
makimwana nĩ harĩ ndungata ya Ngai yakorire mũndũ ũhũrĩtwo nĩ mĩkora. Ndoririe history. Ndoigire aya andũ aya mabraki aya na matirutaga wĩra. Aca ndoigire aya andũ rĩ nĩ maregire Ngai nĩ Ithĩramu niĩ ndingĩmateithia. Okire agĩkora mũndũ ũhũrĩtwo akiuma ndigiri-inĩ yake. No kũrĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ mũlevi wahĩtũkire athiĩ kanitha. Atengerete athiĩ agatungatĩre Ngai. Na Jesu oigire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũhũtu. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ njaga. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ njera. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ thibitarĩ. And so, for you to reign as a king, you must do the works of righteousness. Bwana asifiwe. Andũ mekĩra nguo ũguo maigua ũrugarĩ makagocaga Ngai waku. Andũ marĩ ũguo thigũkũ magacokagĩria Ngai waku ngatho. Bwana asifiwe. Tũtirĩ na mahinda maingĩ gũkũ thĩ. Invest more. Nĩnjũĩ nĩ ũrainvestĩte. Invest more. Bwana asifiwe. Thiĩ ũrore karimũ karĩa ũrahithĩte. Thiĩ ũcikie hau marathime rĩngĩ na ũcarie angĩ akũrathima. Handa thiĩ na mbere to do the works of righteousness. Tondũ ũcio nĩguo thamaki wa Ngai. No wega kũmagũrĩra Bible. No rĩu mũndũ akũgũra egũthoma Bible mũhũtu atĩa. Ndwambe ũmahe gĩa kũrĩa. No mahe tũkuo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No wega mahonoke mathiĩ matu-inĩ. No nĩnjũĩ matigũthiĩ rũciũ. Eke mambe marĩ ũmũthĩ. Tũcoke tũmaharie ũhoro wa matu-inĩ. Ũmũthĩ rĩ marenda handũ ha gũkoma. Marenda gaburana. Harĩ mũhunjia woigire atĩrĩrĩ atĩ ndendaga kũhunjia America tondũ America ũngĩhũthĩra $1 million it goes nowhere. No Africa ũngĩthiĩ na $1 million it goes so far. Rĩu erĩ Ngai nĩ agũconnectĩte with kũndũ dollar ĩmwe it can feed a family. Nĩ agũconnectĩte na kũndũ where $5 can change someone's week. $10 can change someone's month. Where your money can do so much. Nĩcia kana njikie mahia kana ndige. Ndakorwo ndamwĩra atĩ mwaka witũ ũkorwo na goodness. Bwana asifiwe. Kule nyumba tũraka mama hivi kule nyumba tũraka cigaikara kũrĩa ũguo ing'ethetie mũndũ ũrĩa enjoyaga no washimeni. Amen. Ndiye mwana nĩgũikia mahiga. Please. Ewe ni mwega jikie koguo haha rĩu nĩ hanyu. Tũgaka manyũmba manene na gũtirĩ mũndũ ũikaraga. Ona brother yaku ndangĩhota gũikara tondũ ĩyo nĩ yaku rĩrĩa ũkaritaya. Mũndũ wa Ngai retirement ndĩrĩ mwena ũyũ. Kamũkanda gaitũ tũtikahutia twĩ mwena ũyũ. Bwana asifiwe. Ona nyũmba ingĩ twakĩte cia makoroba ũgathiĩ ũmĩrore wone ona ndũngĩhota kwambata icio stairs. Ũcario kanini agũikaraga hau. Amen. No korwo icio woire ũkĩhe athĩni ma ndagũthaitha ndakwĩra atĩ icio no ũgaciona matu-inĩ. Bwana asifiwe. Reke tũrute mawĩra ma ũthingu. Na manyũmba manene no Ngai ũtũrathimagĩra
no reke ngwire ono githarathimagirwo na macio. Invest better. Invest better. Leo athama no kona yaku. Liria akone gwakinya hinde ya gucoka no wega no kona yaku. But please do the works of righteousness. Love mercy. Sharia modo tari na kodo. No mwire hau he nyumba no ikarage. Yage haka giko. Ithe to ithambagio. Amen. No cio akwehire mo ithe to akuhenge. Bwana asifiwe. Na riria megangara kou tondu ndukire kuo ri. Riria megangara kou magacokeria Ngai waku ngatho ri. Nake Ngai waku agakuongerera miaka. Bwana asifiwe. Nake Ngai waku akaririkana ciana ciaku. Nake Ngai waku akaririkana ciana cia ciana ciaku. Muru na mwere ithe witu tondu turi bururi wa ugeni umenye ni kuri mbara. Ciana ciaku ikarwagirwo ni mahoya ma thini. Ate manorete nanete na marimo guo Ngai akoiga tondu wa ciiko cia coco wanyu mbara ĩno no nginya mũhotane. Mũrũ na mwĩrĩ ithuĩ this is the time mwĩkĩre nguo cia ũthingu, mwĩkĩre mwĩko of righteousness. Bwana asifiwe. Nigetha rĩrĩa ngatho irambata kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wanyu, Ngai akaririkanaga mawĩko manyu mega. Let us do the works of righteousness while it is still day. Bwana asifiwe. Macio nĩ maũndũ ma ũthingu. Ũthingu ti kwaga kũnyua thigara nĩguo kinya hau. Ũthingu ti kwaga kũnyua njohi. Ũmenye kũrĩ andũ maranyua njohi no nĩ ma invested for 10 generations. Atĩ ĩyo family ndĩkarĩa thĩna. No aranyuaga thigara. No mũthuri ũcio nĩ amenyire how to invest to generations to come. Amen. Mandoro oguo unayumenda kujikiria mahiga. Kai Americans aya maandikana wira guku ri. Ithe to maranyua thigara icio na makanyua njohi. Niki gitumite Ngai athie na mbere kumarathima. Ni tondu they are givers. Bwana asifiwe. Ona kaba o mathiage thibitari na Uber. No makamaikaga ciwe ni mararwa na malaria Africa. Nake Ngai ndakirikanirwo niyo. He will not forget. Bwana asifiwe. Nego kinya ha utheru no reke nginyiriria hau ha uthingu hanini. Amen. Bwana asifiwe. Gutire hindi kwagire gukorwo ati America niyo marathi guteithia andu Isiolo na twina manyumba ruda. Gutire hindi kwagire gukorwo ati hindi ya kwagia thina andu magitwarwo na mafuriko. Ithuĩ tutingĩikia ona ndora 10 tuteithie. Red Cross roimo guku igathie guteithia. When will we invest in our retirement? Kuri andu mawiko mao mandiko maroiga ni tondu mawiko mao mari ma matharara, mawiko mao mari ma nyeki, makahituka uguo mawiko mao maninwo ni mwaki. Mwathani witũ agocwo. Hari arata kwa manjiraga ati moka guku kuma Africa he muthungu wa maheaga $25 every month. No, every week kama he $25. Makigwa marathimitwo muno. Ithanya kaba gwishe ni aririkanaga story gaka. Makagwa marathimitwo muno $25. Muthenya wa makiuga reke tuthie tuone muthungu uyu kuri arutaga wira. Ari na reithe itu muthungu ucio rĩrĩa mathire kumukorari ni ngui athambagia. Athambagia ngui na gĩko kĩingĩ mũno. Makĩmũiguĩra tha makĩmũhe $25. No muthungu uyu nia ari na ngoro ya kuheana that detereire aka make 1 million to be a giver. He was willing to give because it is a sacrifice. Na aya theni ni atheni ya Ngai. Ni atheni ya Ngai maigĩtwo hau nigetha we wone kĩrĩa ũkaritaya nakĩo. Mwathani witũ agocwo. Twari ũhoro wa ũtheru kana tũrekererie hau? Rĩu ũhoro wa ũtheru naguo ni ũhoro wa priesthood.
ũthĩnjĩri Ngai. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ athĩnjĩri Ngai na tũrĩ athamaki. Ũhoro wa ũtheru, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ na mũtuĩke atheru o ta ũrĩa Ngai arĩ mũtheru, tondũ nĩ Ngai ũmũtuaga atheru. Be holy as he is holy, for it is God who makes you holy. Na koguo rĩu rĩrĩa tũrandiru na andũ, tũndirage na andũ na ũhoro wa kũmateithia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩtwatigire kũrũĩrĩra thũngũi. Hendi andũ marũaga ũrĩa mũthũngũ wakwa, ũrĩa nĩ mũthũngũ wakwa. Bwana asifiwe. Rĩu we nĩwatuĩkire mũthũngũ. Sister Betty. You know she can understand my Muzungu. She went to Kisumu. Meciria maitũ magarũrwo, tũtigae gũkorwo nĩ ithuĩ twarĩte rũhĩ. Tũkorwo nĩ ithuĩ tũreka atĩa, tũratambũrũkia guoko. Tondũ maandĩko marauga, it is more blessed to give than to receive. Ũcio nĩ Jesu woigire. Although it's not quoted in the gospel, nĩ aquotirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo. It is more blessed to give than to receive. Nĩ cigana wĩna cio mũhuko, icio no ũheane. Amen. Invest. Naguo ũhoro wa ũtheru rĩ, macio namo nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tũkorwo tũrĩ agĩrĩru kũrutĩra Ngai igongona. Na koguo kũrĩ andũ maconcentrataga na mwena ũmwe, makaga gũconcentrate na mwena ũrĩa ũngĩ. Na koguo ũngĩrora ta rĩu Africa, njuge rĩu nĩ acenjirie, but no ũrore andũ different. Kũrĩ andũ holy, but they are not righteous. Kũrĩ andũ righteous, but they are not holy. Na koguo maraikara mĩtũrĩre yao o ũguo ũrĩa mekwenda, mĩthiĩre yao na mĩtugo yao nĩ mĩũru, but nĩ mamenyire thiri ya kũheana. Na kũrĩ andũ ahoi na atheru, acio njĩra ciao ciothe nĩ nũngĩrĩru, no nao nĩ akwara guoko. So you can have broke, holy intercessors, and you can have messed up, crazy givers. But why don't we have both? Amen. Ado who are walking holy, humbly with their God, Nado who have learned how to be generous. Kana no tutuike atoguna tutuike ado atheru. Don't know. Can we be both holy and righteous? Hebrews 7:26. Ino neo definition ya a holy priest. So Hebrews 7 yaragi uhoro wa Jesu na his priesthood. Ahibirania mugwaja 26. Torere ni kwagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ta ũcio, mũtheru, ũtarĩ na ũũru. This is the mark of priesthood. Holy and harmless. Holy is set apart. Set apart. Mudoyo esetero apart for God. Mudo ni eneanire kwe Ngai. Mudoyo ni eneanite uhoro-ini wa Ngai. He is holy. He is also harmless. He is also harmless. Maandiko marauga ati be harmless as a dove and be cunning as a serpent. Hau horo-ini wa utheru no kinyagia tukorwo turi harmless. The restoration of innocence and harmlessness.
Todo aroma ino no wandike handu. Aroma 16 verse 19 na 20 iroiga ati na ithue tutuike harmless. Nigetha nake Ngai wa thayo a crush Satan under our feet. Umenye uhoro wa harmlessness aya Aisiraeli magĩrĩirwo gũkorwo mona mbara ĩgĩũka o makainamĩrĩra Ngai makaruta magongona ona thwĩro ngiĩ hau. And so they are so harmless that ona matiaga matharaita nginya marutire Ngai igongona. Mũrũ na mwĩrĩ witũ, in our harmlessness, let our focus be on God. Ona rĩrĩa twathiũrũkĩrio nĩ thũ, reke tũkorwo tũrĩ andũ harmless nginya thũ ĩkarigwo nĩ kĩ mareka. Atĩ maandĩko marauga atĩ Danieli ahoyaga 3 times a day. Even when they were plotting against him, Daniel would pray 3 times a day, looking to Jerusalem. The priest has to be harmless. Your intentions, your motives, they have to be harmless. And God will thunder against your enemies. We are so full of violence. Twetereire mundu arie ndeke njigue ciri ni mukumenya nie ni niu. Bwana asifiwe. Niyo muthuri wakwa ni ndigwa athuri makiaragia na kuu ni uyu njetereire arie hanini uguo ni tukuonana. O mutumia wakwa no nginya njikare ndimwike. Mũrũ mwĩrĩ witũ, let us be harmless. Maitho maitũ macũthĩrĩrie Ngai. Let us be harmless in our intentions. Maandĩko makoiga atĩ undefiled. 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 Kũrĩ maũndũ matũdifairaga. Kũrĩ maũndũ tuonaga na tũgathikĩrĩria na tũka-engage maũndũ ma gũtũdefile. Atĩ nĩ hagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ta ũcio, mũtheru na ũtarĩ na ũru kana ũgũ. Kana ũgũ. Ũmenye ngoro ĩno itũ, mwĩrĩ ũyũ waku nĩguo hekaru na nĩguo the sacrifice. Na meretwo matikanaruta sacrifice ĩna ũgũ kana nyonju kana ĩna kĩmeni. Mũrũ na mwĩrĩ witũ, how is your sacrifice? Is it blameless? Ĩna ũgũ. Reke tũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai who is holy, harmless and undefiled. Maandĩko marauga atĩ we be undefiled from the world. Nĩ tondũ thĩ ĩrageria gũgũikĩrĩria ndoro, ĩrageria gũgũikia mehia, ĩrageria gũgũthũkia ngoro na meciria. One of the ways in which the enemy really defiled andũ arĩa mokire kuma Africa nĩ show ici cietagwo Jerry Springer na More show. One of the ways I know the devil defiled so many people ni television show icio. Na niĩ ndonaga my mom akiuga atĩ tũtikuona divorce court gũkũ, karigwo rĩu na ti ithuĩ tũra divorce nĩ orĩ tũgakũmĩona nĩkĩ. No ndiamenyaga atĩ Saitani nĩ aikageria andũ ndoro nigetha we ũgatuĩka your sacrifice cannot be accepted. Bwana asifiwe. Giona ridiculous make ridicule Reverend Moiro na Reverend Bishop Margaret. My mama kagano ne blasphemy di komienda gũkũ. Ngarigwo na no gũtheka tũratheka no ndiamenyaga kanua kau karatheka ndungata cia Ngai ikĩmokwo no kũgĩa gũthiĩ atĩ kainamĩrĩre kagoce Ngai. Ndiamenyaga atĩ Saitani arenda kũdefile inyuĩ mĩtheko ĩrĩa mũratheka in the seat of mockers nĩgetha mahoya manyu matuĩke useless. That this priest should be undefiled. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, separate from sinners. Separate from sinners.
Na koguo ũgĩthiĩ kũrĩa hiarĩ ũrathiĩ gũteithia ũgacoka ũgacoka harĩ Ngai waku. Ũrathiĩ gũteithia and then you come back because your home is in God. Ĩtondũ kũrĩa nĩ ũgũthiĩ no tuĩke defiled waikara mũno. They have to be separate from sinners. Makiuga ithuĩ tũrĩ a Jubilee where we separate from sinners. Makiuga ithuĩ tũrĩ a Republicans where we separate from sinners. Makiuga ithuĩ tũrĩ Democrat where you are separate from sinners. Makiuga ithuĩ we are Kenyans where you are separate from sinners. You are a priest of the Most High God. Bwana asifiwe. Kama unajua ni de mwekuyo de warurukaga rwake. Tete ruruka rwake. Iwe sirete ni akumakia muno. Yamura gutire ruruka taru. Ndwire kuya ile tu aria kenda. Imwana ndi moya ile tu acio kenda no cio ti umwe wao. Akatera kwani kaninyambura ngano ndiaririkana one of the ones and I know them ndathomithirio ciothe airetu acio nĩ ndĩmoĩ na nĩ anga nĩ kenda nga 10 mũiyũru na nĩ njũĩ we ũcio mũiretu wa gweta ti wa hau no rĩu ecirĩtie atĩ nĩ akũmakia mũrũ mwĩre ithe witũ separate from sinners ithuĩ tũrĩ a rũruka rwa Juda. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ tũciarĩtwo rĩngĩ na tũgatuo andũ a ũthamaki wa matu-inĩ. Amen. Kora demora kali rege. Ndo tiara kwa gaidi to tihikagia doaka, mutihikagia ke. Aidherado, gamotikagia kakashiko, idwe tole ake, wa boy, mutikagia doa kolia, na mutiroraga reu. Mutiroraga no mwagalia gushoki okodo mwaimire. Ona doe we wa ke we balea makufuri Bwana asifiwe. That they are separate from sinners. Akashoka koigati and they have become higher than the heavens. Ate agagetogerio o iguru kuria matu-ini. Wamenya ratogerio niki ni tondu magongona maituru tutimarutagira haha. Hati otoka korutira mburi rira waturia maru uguo mandiko maraiga ukoragwo tonyete to the holy of holies mbere ya the throne of God. And so your sacrifice today is before the heavens itself. Riu tutithia Jerusalem kana irima-ini riu uthui our own holiness ni kumenya riu ni ndathie to appear before the Almighty. Maandiko maraiga ati nake Jesu mwiri wake ugitarurwo o uria hema yatarurirwo nigetha tukahotaga kwambata to the holy of holies to obtain grace and to find mercy for help in times of need. Bwana asifiwe. Your priesthood today is not a priesthood of this world. Ne priesthood ya guthie all the way to the heavens. Na gutire mundu urogi hau akuhingiriria. Tinie, ti Pastor Florence, ti Pastor Alice, gutire mundu ugikuhingiriria. We kira gikuhingiriria if the enemy causes you to be undefiled. If the enemy, causes you to be defiled, Saitani ange to a disqualified, then your priesthood has no power, and then your kingdom has no authority. For you to be a king on earth, you must give sacrifices that are acceptable before God. Bwana asifiwe. Mahitia ma uria twarutirwo utheru ri tweragwo utheru ni wa guthie matu-ini na no wega no utheru waku ni utheru waku as a priest. Na koguo kuri andu meciragia ati nie ritwa riakwa ni riandika ibuku-ini ria muoyo na koguo ngwika uria ngwika riria ngaigua ni ati ni ngukua ni ngerira mehia makwa. Asha, the enemy is causing you to be
ineffective as a king because he is defiling your priesthood. He is making you unqualified as a priest. Ugathukia the temple, ugathukia the sacrifice, ugathukia your priesthood, na agatuma your kingdom to be ineffective. Narukorwo twakenera uhoro wa to be holy, so we can be effective priests and we can have dominion as kings. Amen. Keturugame. Hallelujah. Let us bow our heads. Eketolie the Holy God atotherie. Tulitumini ato tuitea thigu. Akoro do rwamukira Jesu, you can become righteous today by faith and by confession. But to be holy, let us ask him, Gai nalikorwo wadua mutheru. Theria fio meshiria na ngoro na mithiere na kanua. Theria nigetha uthejeri Ngai wakwa ukorwo wagereire before you. Just open up your mouth and tell him, he is the one who makes us holy. Father, in the name of Jesus, I ask that you shall purify us, O Lord. And you shall sanctify us as priests in the name of Jesus. And we shall be harmless and undefiled. And we shall be holy and separate from sinners. Together our priesthood, O God, shall be able to rise to the heavens. And we make sacrifices acceptable to you. In the mighty name of Jesus, we give these bodies as living sacrifices. We have become defiled. Almighty God, sanctify us. Almighty God, purify us. Almighty God, make us holy as you are holy in the name of Jesus. And that we may do the works of righteousness on earth in the wale tualea Jesu. On o mothe hahatole not all the co-invest they know amotolerio gioroka in the wale tualea Jesu. Na idorio to hete Jehovah, that we may invest in the kingdom to come. Negeda tutikana shono kera tukaruga mabere yaku. Alia veni na alia medivitale, alia mejere na alia mamuda makia mahotete, alia gai male jaga. O tuteidie gai torute maweko. Ona tutome besho shito na maodo maitu. Ikinyere aduale matage kinyereka. That we may do the works of righteousness. Blessed be your name. Kiria kenini otohete, no togo shojolithia. Kiria kenini otohete, we will multiply it. Ngai witu, mwathani, tuhikure maitho, nigetha tutikana shonoke, riria tukarogama mbere yaku. Na nigetha ciana citu na ciana cia ciana citu igakora uthingu ari uthamaki muiganu wa kwihokeka. Igakora ciiko citu, we have established a dominion that can be trusted. We bless your name and we thank you. In the name of Jesus, we pray and we believe. Amen. Amen. Mwisho wa mwezi uyu, December the 31st. The last Sunday. We will have one service to actually combine. It will be a Thanksgiving service. Weka Thanksgiving when and nyumba. Please register with Pastor Isiche, and then we'll have one service here that first. Nigeta tushoke tukekesha waini turugie mwaka. Amen. Gewito amuradhime muno namwe kewega. Walk in love, walk in victory. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Gawitwa muradhime na mwikewega.